Tuthiĩte wega mũno na tũrenda kũingĩra ndereti-inĩ ya cararũkũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa makĩrĩ metha-inĩ nĩgetha tũmenye bũrũri witũ ũikarĩte atĩa. No hĩndĩ ĩyo twagĩkorwo tũikarĩte haha rĩ, he mũthuri ũngĩ haha nyendete mũno waingĩra thĩinĩ wa studio. Reke twambe tũmũnyite ũgeni, etagwo Gĩkama of Mwaũra. Good morning, sir. Good morning, Ũhoro sir. waku? Niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you Na nĩ mũno. thengiũ, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũteng'era. Ĩĩ, ndacokia ngatho. Ona gũgĩtuĩka nĩ wega kwĩra mwĩroreri nĩ kũhiũkĩra mũhiũkagĩra. Tondũ nĩkĩrĩ kanyoni karĩa gokagĩra tene. Na nĩ ngũgĩũkĩrĩte tene nĩguo ndĩkĩgwatĩre kagunyũ ka Nairobi. Ĩ gaka haha. Gakoragwo ge kanoru. Amen. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ mweke ũyũ na mweke wa kũhe kwĩrorerwo. Ngwĩraga gũkũ nĩ kũrĩ matawa, ndũĩ gwitũ no kamero gakoragwo haha mbere waragia na kamero. Na tũmatawa tũigana ũũ. Na tũmatawa tũcaka. No rĩu gũkũ kwĩna matawa maingĩ na ngũkĩ hope nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega na mwĩroreri rĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Asante. Rĩu rĩ, reke tũrore maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhĩtũkio gwa thaĩri mirioni ĩmwe, makĩria ma thaĩri mirioni ĩmwe nĩ kũmbĩte nĩ andũ megwĩtwo Third Way Alliance ya Ekuru Aukot, nĩ kũmbĩte mũthingi wa ndereti ya kana bũrũri nĩ ũgũbatarania mogarũrũku ma gĩgatiba, ona gũtuĩka atĩ rĩu ũteti ũronekana kwanjĩrĩria kuoya mũhari wa mbere thĩinĩ wa wendekithia, thĩinĩ wa mendekithia maya. Ũteti ũyũ ũronekana gũkorwo umanĩte na ateti kuona ta matekũgunĩka kumana na mendekithia marĩa maheanĩtwo. Rĩu kĩũria arĩ nĩ kana mendekithia maya nĩ megwĩtiria ũrugarĩ wa kĩũteti. Tũigue ũhoro ũcio kuma gwĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũcoke tũũtambũrũkie haha tũrwarĩrĩrie na njĩra ya kinyi. Bũrũri rĩu nĩ ũingĩrĩte ndereti-inĩ ya kana nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku ma gĩgatiba thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩrĩra atĩ mendekithia ma gũtabania kura ya mawoni nĩ makinyĩtie thaĩri makĩria ma mirioni ĩmwe ta ũrĩa gatiba yathĩte. Ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria woni ũtiganĩte kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti, nao ataramu makĩonekana kũgĩa na ngũrani ya kĩmeciria. Ndĩrĩ na maũndũ marĩa mothe tũngĩenda macenjio thĩinĩ wa referendum. There are sound proposals that are contained within it. Hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio mogarũrũku-inĩ maya nĩ gũkorwo President arĩathanaga itĩna rĩmwe rĩa mĩaka 7, kũnyihio kwa namba ya ambunge kuma 416 nginyagia 147, na ningĩ gũkorwo atĩ MCAs nĩ mekũheo ũritũ hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere. Maũndũ maya makĩamba mũthingi mũnene wa kĩũteti ũrĩa ũrahũrwo. Niĩ nguga nĩ politics, hatirĩ merit hau. What it is likely to suffer is lack of political goodwill. Mũtukanio wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kuona rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ mũtongoria wa Third Way Alliance Ekuru Aukot rĩronekana gũkorerera ateti hinahi, na ningĩ gũkorwo kũrĩ na kamĩtĩ ya ũiguano BBI ĩrĩa ĩratanyagwo kũheana mendekithia ma ũcenjia wa gatiba. Nao mebange na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ atanaiya cũĩ no rĩ, tũgũcokia atĩa na ithuĩ tondũ mũndũ ũyũ angĩthakwo nĩ akũiya mũhiki. No Wanjikũ amenyerere ndakanae kũhenio atuĩke atĩ arathiĩ gũikia kura ya katiba nĩ ũndũ wa behalf ya mũndũ fulani. Mũhuhu wa atĩ mũnini wa President William Ruto aya gũkorwo arĩ na guoko thĩinĩ wa thaĩri ici kũhetũkio kĩanjĩrĩria gũtamba, nayo nganja ya gũkorwo atĩ IEBC ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kwanĩrĩra ithabu rĩrĩ ĩkĩonania ndariri cia gũkorwo kwaya kũgĩa na ndũgamano igoti-inĩ. Ruto might not really want to fully support it because there could be particular clauses that could really hinder his bid. Ndingĩorota mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, nao nĩ andũ aingĩ mũno mena guoko ũhoro-inĩ ũyũ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩu nĩ rĩneanĩtwo kũrĩ mbunge ciothe 47 cia kaunti. There is lack of independence in all our assemblies. Kũhĩtũka 24 out of 47 counties nĩ ũndũ wĩna raithi. Tondũ county assemblies nĩ iraheo hinya mũingĩ mũno mũno nĩ bill. Na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri, kũngĩkinya mbunge 24 cia kaunti nĩ igwĩtĩkanĩria na rĩendekithia rĩrĩ, rĩgũcoka rĩtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate, na kũngĩkinya mbunge ici cierĩ nĩ cikarĩiyũkia, rĩgatwarwo kũrĩ President ekĩre kĩrore, no ĩmwe ya mbunge ici cierĩ ĩngĩkararia nĩ ĩkahingũra mweke wa bũrũri gũtabania kura ya maoni na mũingĩ ũikie kura ya gwĩtĩkanĩria kana kũregana na mendekithia marĩa maheanĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, ũndũ ũcio nĩ ũrehete ndereti nene mũno ya kĩũteti, na ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ũthiĩ karatathi ka namba 5, ũhoro ũcio naguo no ũtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno, yugĩte opposition legislators reject Aukot's referendum bid. Nĩ twanjĩrĩirie kũhũra siasa ciĩgiĩ referendum ĩno, na haha nĩho ngwĩraga hingo ciothe rĩu twĩ hakuhĩ kũingĩra siasa cia 200. Ũma wĩha thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, nĩkĩ kĩratũma andũ manjĩrĩrie ngucanio cia nĩ twagĩrĩire gũkorwo na referendum ĩ kana tũtiagĩrĩire, ũteti ũgũkinya ha na facts na fiction cikinyĩte ha. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrenda twaranĩrie rũcinĩ rũrũ, na no twandĩkĩre onagia SMS, namba nĩ 2 1 1 8 2, na ona WhatsApp nĩ twa introduce namba ya WhatsApp, na namba nĩ 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke nyanjĩrĩrie nawe Gĩkama, tondũ nĩ hĩndĩ woka. O hĩndĩ twauga gwatuĩka andũ a Ekuru Aukot nĩ mongania signature na cia na cia igana gũkorwo cigĩtiriga debate ĩno ya referendum rĩ, mwehu wa opposition, andũ arĩa matongoretio nĩ Raila Odinga, amwe makauga tũtikwenda referendum. Murkomen agoka akauga nĩ sawa, nĩ referendum nĩ yũke. Andũ amwe makuruhanĩtio na deputy president, amwe ao akina Aden Duale na arĩa angĩ, nao makauga matirenda referendum. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thĩinĩ wa bũrũri witũ mbũrũ, bũrũri witũ ũtwarithagio nĩ andũ twĩtaga political class, nĩo mascoaga the shot, nĩo maigaga kana nĩ tũgwĩka kana tũtigwĩka. Wa mbere, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nĩ mũtongoria wa Jubilee rĩ, arĩ mwena ũrĩkũ? Mũtongoria wa ODM ũrĩa nĩ Raila Odinga arĩ mwena ũrĩkũ? Na wa gatatũ, ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, arĩ mwena ũrĩkũ? Acio nĩ andũ atatũ megũkorwo me determining factor kana nĩ tũgũthiĩ referendum kana tũtigũthiĩ referendum. Ũndũ wa kerĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Ekuru Aukot nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ arĩ ũmwe wa gũthondeka gatiba ga bũrũri, na koguo gacĩra karĩa agereire nĩ amĩkĩte sure nĩko kagĩrĩirwo nĩ kũgerwo. Koguo tũkĩendaga na tũtekwenda, mũtaratara ũrĩa Ekuru Aukot arenda tũgerere rĩ, nĩ tũkũũgerera, no tũtiũĩ kana nĩ tũgathiĩ referendum. Koguo bill yake no mũhaka ĩrĩthiĩ county assembly na no mũhaka ĩrĩũka mbunge cierĩ. Na twarega gwĩka ũguo rĩ, no tũrĩthiĩ kũrĩ mũingĩ, tũkĩendaga na tũtiende. No kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ, andũ a opposition mararega nĩkĩ? Harĩ kĩndũ gĩokire thutha wa ngeithi, na kĩndũ gĩkĩ gĩokire gĩtagwo BBI, na tũkĩrwo gĩtũmi kĩnene kĩa BBI rĩ, nĩ kũnyitithania bũrũri. No gĩtũmi kĩnene kĩa BBI, kũringana na niĩ ndĩ ta mwandĩki, ndionete tarĩ o kũnyitithania bũrũri, tondũ mũndũ wothe araiga tweterere mawoni ma BBI, meaning hena wĩra wĩ haha rungu wa BBI, kandi ĩ haha rungu wa metha wa gũtũma tũgathiĩ thĩinĩ wa referendum. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩrorera magĩthiĩ cikaro cia nanja, na kĩa mũico kĩrĩa ndĩronire magĩka nĩ kĩrĩa kĩrarĩ KICC mbũrũ, na ũrĩa warĩ etagwo Head of public. Mũrũgamĩrĩri mũruti wa aruti a wĩra a thirikari rĩ, Muthaura, agĩũka hau na akiuga ũhoro wa gũkorwo na hybrid system, atĩ ona ndahotwo rĩ, nĩ ndĩheagwo mweke wa gũtuĩka prime minister. Ũguo nĩ kuonania BB, andũ aya a opposition he kanyamũ metereire kuma kwĩ BBI, na nĩyo ĩngĩtũma tũthiĩ. Ĩno nĩ distraction. Ĩno Kũrĩ nĩ o. distraction. No tũririkane ona ĩ disruption ĩ haha njĩra-inĩ rĩ, nĩ ĩhũthĩrĩte watho, tondũ rĩu nĩ Ekuru Aukot ahũthĩrĩte watho. No ndĩrona haha hena ũndũ ũgũka, tondũ nĩ tũgũteanga resources in terms of money na in terms of time ya county assembly kwamba kũrũgamia maũndũ mangĩ, twambe twarĩrĩrie kĩ kana twĩna referendum kana ca. Na ngĩrĩkia, tondũ my colleague haha rĩ, ngĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ mamwe twagĩrĩirwo nĩ kũrora. County assembly nyingĩ rĩ, ona arĩa marĩtie thĩinĩ wa ngathĩti rĩ, nĩ metĩkĩrĩte tũthiĩ thĩinĩ wa referendum. Maretĩkĩra nĩkĩ? Tondũ mbeca iroka kwao thĩinĩ wa ward, na onawe indo ingĩgĩũka gwaku rĩ, no mũhaka wĩtĩkĩre thĩinĩ wa ward. Ũndũ wa ũcio ũngĩ rĩ, nĩ atĩ mbeca nĩ iraingĩha thĩinĩ wa county, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, naguo watunya mũmbunge CDF etĩkĩre gũtunywo, akoragwo nĩkĩ aragĩka macinani? No nayo opinion ya mũmbunge nĩ ĩramata haha, mwathi, kĩwatho. Kĩwatho ndĩra at this stage ndĩramata na nĩgetha tũteithie Wanjikũ the process. Maũndũ ma gũcenjia katiba nĩ merĩ. Ĩmwe nĩ ĩrĩa BBI maraiga makona referendum question, nyamũ ĩyo ĩtwarwo referendum. Njĩra ya kerĩ nĩ ĩno Aukot ararũmĩrĩire, ĩtagwo nĩ popular one, ya gũcaria milioni, gũcaria signature andũ 1 million kuma across the country masign matuĩka ũguo, matware kwa IEBC, na nĩ mekĩte ũguo. Yuma kwĩ IEBC ĩgũtũma kaunti ciothe, kaunti ciarĩrĩrie maũndũ marĩa nyamũ ĩyo andũ a Kenya macainĩte. County assembly metĩkĩra rĩ, majority ya counties, twĩna county cigana Kenya? 47. Ũguo nĩ kuonania county 25 ingĩtĩkĩra, ingĩtĩkĩra 24, 24 ingĩtĩkĩra rĩ, inatosha. County icio cietĩkĩra rĩ, itume marũa kwĩ speaker wa senate na speaker wa National wa Assembly. National Assembly na wa bunge, marĩrĩrie. Marĩrĩria metĩkania na iyo rĩ, yagĩrĩirwo gũtwarwo kwĩ president ya assent. Uge katiba nĩ twacenjia. Nĩ twacenjia kũringana ũũ, unless he taru Bill of Rights, angĩkorwo nĩ ĩrahutia Bill of Rights na kĩ na ici morĩtie rĩ, itihutĩtie maũndũ marĩa mekĩ. Koguo Aukot nĩ arutĩte wĩra wake mũno. Assent ĩno yatuĩka law, angĩkorwo bunge nĩ makũregana, hĩndĩ ĩyo president agĩrĩirwo kũmĩtwara kwa kĩ, kwa referendum, tondũ andũ 1 million nĩ metĩkĩrĩte, county assembly nĩ metĩkĩrĩte. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩ, wĩna hinya mũingĩ mũno. Nyamũ ĩno ya BBI marageria kũgeria gũcenjia katiba kũgerana na kĩ, na mwena wa referendum directly. Nĩkĩo ũrona na ngathĩti ya Star ĩroiga ODM plans to kill Punguza Mizigo bill. Koguo njĩke atĩ ngũrũge kidogo na ũhe rũtha. ODM matiraregana na referendum, mararegana na bill ya Punguza Mizigo, tondũ ũrĩa meka rĩ, nĩ maruta thing'a, hatirĩ ũndũ ũngĩ matigĩtwo magĩka tiga BBI na kũrĩa, na no ũrĩa maikaraga mahoreire rĩu, matiaragia mũno, tondũ mũndũ ũrarĩa rĩ, ndendaga kwaria mũno, tondũ atagwĩka atĩa, gũtahĩkĩra andũ. Rĩu othe nĩ mareka atĩa? Othe nĩ kũrũma mararũma kanyamũ maikarĩte handũ, which means nyamũ ĩno ĩngĩhĩtũka, BBI nĩ yathira wĩra, ndĩrĩ wĩra. Na nĩkĩo no mwaka ĩke atĩa, ĩhũrwo, nĩgetha gwĩke atĩa, nĩgetha kuoneke gũtirĩ ũndũ agũkorwo. But njũrie Wanjikũ, angĩkorwo nĩ inyuĩ mũracainire andũ 1,200,000 rĩ, mũtigetĩkĩre andũ anyinyi matuĩke nĩo magũkũmwohongo kũmeheria njĩra. And I understand BBI, building bridges and all that, nĩ nyamũ yanjirio nĩgetha bũrũri wĩke atĩa, ũhorere. Haha rĩ, na nĩguo ndona haha mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri akĩgeria gũtwerethera rĩ, twĩna rĩu tũtirarĩrĩria in fact ũhoro wĩgiĩ merits na demerits cia nyamũ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Ekuru Aukot. Tũingĩrĩte straight thĩinĩ wa siasa. Ngona haha mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ, andũ memenyerere mũno, matige gũtinda makĩanjĩrĩria very early politicking. Mwaka wa 2005, mũndũ ũgwĩtwo Gĩkamarĩ, nĩ twekire, nĩ twaikirie kamũtĩ ndia-inĩ tuone rũĩ harĩa rũkinyĩte, na gũkĩmenyekana atĩrĩrĩ, ongorwo referendum ĩno ĩgũthiĩ ũũ rĩ, nĩ tũramenya nakĩo gĩthurano kĩahota gũthiĩ oro mwena ũcio. Haha nĩho tũroretio haha, hena bata wa gũcenjia katiba ĩ, kana nĩ kamũtĩ kangĩ ningĩ tũrenda gũikia dipstick harĩa tũmenye ũriku harĩa ũrĩ? Ngwenda kũunga mkono bwana Mwathi, njuge atĩrĩrĩ, hena maũndũ merĩ tũrarora haha, kana icio igĩrĩ tũrarora, no ciothe cirathiĩ toward referendum. Koguo tũkĩendaga na tũtekwenda rĩ, No issue twĩthiĩ. ya referendum rĩ, ĩho, na ĩno ĩrokire ĩragũire ĩrĩa mbere, na gũtirĩ mũndũ ũra expectaga kinya mũteti ĩ, tondũ monire tarĩ ũndũ o ũrĩa nĩ waririkana he hĩndĩ ODM yokĩte kana NASA yokĩte na kĩũndũ ta kĩu. Okoa Kenya. Magĩtũcorera tũbũri, Na magĩcora tũgombe. kĩ tũgombe. Koguo nyamũ ciao, thairi ciao igĩtuĩka itinakinyanĩra. No rĩu ĩno rĩ, literally nĩ irakinyanĩire, na nĩ mũtaratara wĩho ũrĩa nĩ wa watho. Koguo tũkĩendaga na tũtekwenda, we are subjected gũthiĩ thĩinĩ wa referendum directly or indirectly, no mũhaka tũthiĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, na waya maretereire BBI, tondũ ngwĩciria kũrĩ ũrĩa maburimĩte referendum yao yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka ũndũ fulani. Na mostly, ta rĩu ndĩrathikĩrĩirie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Araiga kwĩ andũ marenda gũpunguza mzigo Na na wengine kwĩ angĩ marenda kuongeza. Kuongeza mzigo, na arĩa marenda kuongeza mzigo rĩ, maraongoza mizigo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Maraongeza mzigo tondũ marenda gũ create itĩ cio nene cia accommodate andũ aingĩ. Koguo nĩ tũrenda gĩtĩ gĩa prime minister, deputy prime minister terĩ, nĩguo twaramie ũnene harĩa igũrũ na twa makiuga, in quote, nĩguo twa accommodate kabira nyingĩ. No gũtirĩ hĩndĩ tũgagĩ create iturwa 43 atĩ nĩguo twa accommodate andũ othe, ndũrĩrĩ ciothe, kana 44. O ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mbũrũ, whether nĩ tũkwenda ta Kenya kana tũtikwenda, rĩu twĩ mũtaratara-inĩ wa referendum na ti ti ndia tũraikia kana ti ũteti tũraikia, no ya BBI nĩ ndĩrona ũteti wa 2022 ũyũ rĩ, nĩ gũtũnyihĩria mũrigo. No na tũkĩnyihagia mũrigo rĩ, ũmenye ona third way alliance no ĩgũkĩarama. Tũkĩmenyaga ũrĩa Kenya ĩhana rĩ, aya nĩ gũthimana marathimana icoka. Ndingiuga mũno nĩ gũthima na icoka, tondũ okorwo ũrĩa aroiga rĩ, nĩma nĩ ũrĩa mũndũ asnatcha kĩũndũ from under somebody, tondũ nĩ mamũkirĩire agĩthiĩ na mbere kuoya signature, gũtirĩ mũndũ wambũthaa nake, to mationaga ta kũngĩhoteka. In fact, tondũ tondũ okoa Kenya nĩ yaremire rĩ. Sifuna augĩte nĩ egũtiga wĩra. Thank you. Meciria-inĩ mao marĩ atĩ nyamũ ĩno no mwaka ĩkũgwa, na nĩ moguo gĩka maroiga process ya sheria no mwaka ĩthiĩ na mbere, na nĩ niĩ nĩ njugaga kĩ referendum ndĩgwĩkwo atĩa, ndĩgwĩkwo. No rĩu kũringana na gĩsheria ũrĩa kiugĩte, matangĩceria njĩra ya kũ ndi ũrĩa mangĩka, tondũ nĩmamenya IEBC nĩ ĩratũmire nyamũ icio kĩ County county assemblies. Assemblies rĩu no mathire ma influence county assemblies, na niĩ nĩkĩo ndĩreciria nĩkĩo maranjia ciaca icio, nĩgetha county iria imarũmĩrĩire mũno rĩ, ya andũ aya igũithie nyamũ ĩyo, nĩgetha gũtikagĩe 24, tondũ ingĩaga gũkorwo na majority counties ikũhĩtũkia nyamũ ĩyo, nĩ yakua. Na ngwĩciria hau nĩho ciaca ĩkĩte atĩa, yambĩkĩtwo. Na nĩma ũguo maroiga BBI nĩ kĩ mena maũndũ ma policy marenda makuga atĩ bũrũri ũyũ ndũngĩtongorio through democracy, no makekorwo nĩ controlled democracy. Tugakorwo ona tũgĩthiĩ rĩ, tũdeterminĩte andũ arĩa tũrenda meke atĩa, makorwo magĩtongoria bũrũri ũyũ. Ndĩrenda tuoe thimũ. No mwĩthugunde mũnjĩre atĩrĩrĩ, kama nĩ auga wega atĩ deputy president ira na nĩ hwaĩ araugire atĩrĩrĩ, kwĩna ĩmwe ya punguza mzigo, ĩno ĩngĩ nĩ ya ongeza mzigo. Ongeza mzigo ĩno ararĩria ũhoro wayo rĩ, nĩ kuga ndaranyita mbaru maũndũ marĩa BBI, kũringana na inyuĩ, nĩ kuga ndaranyita mbaru maũndũ marĩa BBI marathiĩ na mbere na gwĩka. Reke twambe tuoe thimũ. Thiĩ na mbere na kũhũra thimũ cia haha ũguo namba TV-inĩ yaku. Kameme TV, hello. Ndũng'ũ wa bũrũri, mwega rũcinĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno, nwanga we? Ĩhĩtie na ũru, njĩtagwo mwandĩki wa kĩbara ĩ. Yo mwena wa Mũthinga na Mũthinga ĩrĩte Nyeri County. Asante sana, mwanĩki, nĩ gũtũhũrĩra thimũ rũcinĩ rũrũ. Ĩ, ngacokia ngatho na inyuĩ nĩ ũndũ wa kwarahũka tene ũguo tũkorwo tũkĩũhĩgania mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩguo. Ngeithĩria athuri acio, nĩ a bata mũno. Twageithĩka. Reke njuge mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ nĩ wega tukiuge wiki ĩno nayo rĩu tũkĩrĩ mwena wa Ala. Ai, hapo nao kumeenda namna gani? Haya, ke tukioe thimũ ĩngĩ. Thiĩ na mbere na kuoya na kũhũra thimũ, nĩ tũgũcioya. Kameme TV, hello. Waparo, good morning. Good morning, Mr. Ngura of Thika. Ĩĩ, na ũrugu kumwe na Thika. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ, ndũgĩthika mamwaũra na mheshimiwa Mwathi. Twageithĩka. Ĩĩ, nĩ ngakiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ, niĩ ndagĩka ĩno ngona atĩ ũguo mendekithia mau niĩ ngona me mega mũno na mangĩrũmũrwo na mahĩtũke rĩ, Okuro Kot hena rĩciria rĩega, nĩ mũndũ ũroneka no ateithie Kenya na ndarecaĩra. Kũringana na harĩa mokĩire rĩ, ũrĩa nona twerekeirio ũtarani. Rĩu ngarigwo atĩ maũndũ mau wanyitithanio mothe na ũhũthĩri wa mbeca ĩ, na tũgũkorwo ningĩ rĩu twĩha. Ĩĩ, no tũkĩmenya kũrathiĩ, no mendekithia nĩ mega, tiga no gũcenjio mangĩcenjio na mongererwo mangĩ. Mau Wanjikũ no apunguzĩrwo nĩ mũzigo. Haya, thank you mũno. Asante sana, Mr. Ngura. Ngura nĩ arehe point njega mũno ya nĩ maũndũ maigana tũngĩnyitithania kana nĩ tũrarũma ngima nene gũkĩra kanua. Kameme TV, hello. Halo, Kameme TV. Cega, wĩ mwega? Paxson. Eh, nĩ kwega biũ, nĩ cigega na Paxson. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ, Cege. Eh, nĩ ma mathara-inĩ ihiga igũrũ mwena wa Kĩgumo. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Rĩu ĩ, Kenya mengeithie atongoria acio. Twageithĩka. Eh, nĩ tũrĩanĩte mũno tene mbũrũ mũno mũno mũno. Nĩ ũtũtete. Eh, nĩ rĩu ĩ, ũhoro ũyũ wa gatiba gũtĩrwo nĩ ĩracenjio rĩ. Wa mbere niĩ no nyende kuga atĩ ũrĩa gĩcenjagio. Haya, nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo rules. Mũno mũno thĩ ũhoro wa ta rĩu okorwo nĩ corruption. Gwĩ thĩinĩ wa atongoria aitũ. Ha gũkerwo mũndũ akorwo nĩ mũndũ nĩ anyitwo rĩ. Ta rĩu ũrĩa kwĩrĩtwo atĩ mũndũ anyitwo rĩngĩ ekĩte corruption okorwo nĩ gũitwo rĩ. Ũgatuĩka guo kana akohwo. Na matikekĩrĩrwo kĩndũ atĩ ta faini tondũ rĩu mũndũ ta mũtongoria ũguo ekĩrwo kĩndũ ta faini no arĩka atĩ no arĩka na arekererio. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ mũndũ akorwo nĩ mũndũ nĩ anyitwo rĩngĩ ndararutĩra andũ a kwao wĩra. Ta rĩu tondũ ona tarau gwitũ ngwĩra mbũrũ gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ mũno mũno nĩ MCA na MP. Mũndũ anyitwo akorwo nĩ barabara na ndarathondekera Wanjikũ na nĩkĩo andũ a mathuri nĩguo matũthondekere rĩ. Rĩngĩ tũkaheo rũtha tũkamũruta kũu kĩrĩa tũkamũruta kũu wĩra-inĩ. Ainũke kana rĩngĩ mũndũ ta president akamwĩra ainũke. Ĩni andũ a gũtũra handũ hamwe. Haya, thank you mũno Parkson. Sawa sawa, gĩthĩre ta matharĩ-inĩ. Ĩĩ, tinda wega, nĩ thank you. Sawa. Haya. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme Rĩkĩratha, good morning. Good morning. Mwega Maina. Gũtirĩ na ũru Mr. Ndũng'ũ. Ka ũtarĩ ũranyua cai Maina? Nĩnyuĩte cai. Changamka. Niko sawa kabisa. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ Mr. Maina. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Rĩu ndĩrenda kũgeithia nyambe ngeithie atongoria acio me hau akina Mwathi. Twageithĩka. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda gũcangĩra ndereti ĩyo. Ehe. Ya Ekuru Aukot. Yes. Mũndũ kũrathiĩ atĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio Ekuru Aukot arutĩte nĩ mwega mũno. Nĩ tondũ nĩ ũhũranĩte na corruption. Ũkahũra ũgateithia kaunti citũ. Niĩ nguona atĩrĩrĩ. Tũtikarũĩrĩre ũhoro wa ũtongoria. Twambe tũrore Wanjikũ. Ithuĩ ta ithuĩ tumĩte kũrĩa Mũrang'a Njigi Magũrũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, harĩa haitũ rĩ, mbeca icio ciaheo ũrĩa ũratũrepresent kũrĩa ward representative rĩ, nĩ ndatũteithia. Na niĩ ndĩrahoya Ngai ngona atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya Ekuru Aukot, 100% tondũ ĩhũrĩte corruption, ĩkanyihia itĩ, ĩkanyihia mũcara, tondũ mũcara witũ wothe rĩ ũrĩhaga. Igoti rĩrĩ rĩrogotagwo rĩ, rĩrĩa kũrĩha andũ. Ona ũngĩthũkũma mbeca ciaku ciothe itũte ndũkagũra nginya kĩratũ na ndũkagũra ngari. Ũgũtũra ũkĩrĩaga na kanua rĩ. He ũndũ ũragĩteithia bũrũri? Aca. Rĩu nyamũ ĩno ya Ekuru Aukot. Na no kũngwĩcia rwĩmbo rũrũ rwa taifa rwaumĩte rũu e Mũngungu na kũu kwao. Nĩruo tũkũina rũu. Na nĩ arekire ũndũ mũnene mũno aramakia andũ aingĩ. Ĩĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũkenete. Nyamũ no nginya ĩhĩtũke. Kaba tũthiĩ referendum. Ĩĩ. No kaunti no nginya mahĩtũke. Haya. Ĩni. Thank you mũno, thank you mũno bwana Maina, tũtinde wega. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, nĩ tũkuoya thimũ na wandĩke SMS kana ũthiĩ nginyagia Facebook-inĩ itũ, Kameme TV Kenya, Ndũng'ũ Mbũrũ nĩyo Facebook page yakwa, like page ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwara. Kamũira mũcoketie kĩũria gĩakwa, reke twambe tũthome message cigana ũna harĩa iria tũnyitĩte thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Haya, kamũira tũgĩcioete rĩ, Okay, sawa nĩ cioka. Mbũrũ Bruno akauga atĩrĩrĩ, gatiba hatirĩ bata wa gũcenjia tondũ ndirona ũgarũrũku ũngĩteithia Wanjikũ tiga o iturwa itaramenyeka ikuongererwo. Haya. Ademino Kĩng'ori wa Magumu nake akauga atĩrĩrĩ, katiba nĩ ĩcenjio o ũrĩa kwahoteka na nĩ ũndũ kwĩna atongoria arĩa mena muoroto wa katiba ĩngĩcenjio megune o ene, nĩ ĩcenjio na ũbacĩrĩru mũno nĩ ũndũ Wanjikũ nĩ anogete rĩu. G Gĩtonga wa Munjuga akauga hakwa no nyite mbaru ũgarũri wa gatiba no bill ya Aukot nguona ta tumbĩkĩirwo kĩihũ o ũndũ ũmwe na ya BBI. Mbũrũ ndũkuona kĩrĩa gĩkũgiria bill ya Aukot ĩgwe mbunge-inĩ cia counties kuona nĩo top ndikuona kĩrĩa gĩkũgiria bill ya Aukot ĩgwe mbunge-inĩ cia counties kuona nĩo top beneficiaries no mbunge ndikuona ĩkĩhĩtũkia kuona MPs nĩ manyihĩirio nĩ mahinyĩrĩirio nĩ bill ĩno. BBI nayo no mũrigo ĩraigĩrĩra Wanjikũ nĩ kũingĩhia iturwa. Martin Karugo wa Kagwathi. Kaba tũhũthĩre mahinda macio marerwo nĩ Kaba tũhũthĩre mahinda macio marerwo nĩ maraya na tũhũthĩre mbeca icio rita rĩmwe rĩa kũigana tũcenjie gatiba gũkĩra tũhũthagĩre mbeca nyingĩ tũkĩrĩha mĩcara ya atongoria o mweri. Peter Gĩceha, hakwa no nyite mbaru ũgarũri wa gatiba angĩkorwo bunda nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũrigo. Sami K. Hega akauga, in terms of corruption, Punguza Mizigo has suggested life imprisonment, which is very good. Harĩ ũguo ngũrĩtie gĩkama, reke nyanjĩrĩrie nawe. Deputy President akauga atĩrĩrĩ, kuna hii moja inasema punguza mizigo na kuna hii ingine inasema ongeza mizigo. Direct ĩyo nĩ kũhũra wĩra ũrĩa BBI makoretwo makĩruta, tondũ mendekithia mamwe marĩa tũra expect hihi makorwo makĩrehe nĩ kwandandũra haha ũguo igũrũ iturwa icio. Ũguo nĩ kuga Deputy President nĩ ndaranyita mbaru wĩra wa BBI na consequently ndaranyita mbaru handshake. Nyanjĩrĩrie na kuga ũũ, wa mbere warĩkia wega mũno, handshake ndĩrĩ yamũingĩra, ĩĩ ndĩrĩ yaingĩra system-inĩ yake wega mũno. Na nĩ njugaga ta mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atarĩ na thayũ na handshake, tiga nĩ ithuĩ tuonaga karathiĩ against, tondũ nĩ maumagarire magĩthiĩ gwetha kura na kũringana na gatiba nĩ mahotire. Na kĩrĩa akoragwo akĩrũĩra mũno Deputy President rĩ, nĩ gũkorwo ũrĩa wahota nĩ ahota, na handũ ha gũkoragwo atĩ tũroka ningĩ kũmũhinyĩrĩria na njĩra ya kũrehe angĩ on board rĩ, aya mahotwo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nao megũikara atĩa. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na opposition ĩna kũrĩa ĩrĩ. Opposition mũndũ araigua nĩ niĩ leader wa opposition thĩinĩ wa bũrũri. Ĩ ta rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩ, tũtingiuga twĩ nake, no mũtongoria wa ODM twĩ nake, mũtongoria wa Wiper twĩ nake, mũtongoria wa ANC tũkĩrĩ nake, no tuge twĩna mũtongoria wa mũng'ethanĩro? Gũtirĩ mũng'ethanĩro. Tũtingiuga twĩna mũtongoria wa mũng'ethanĩro, nĩ tondũ ona bũrũri kana thirikari ndĩrĩ yekĩra handũ atĩ position ĩno, katiba ndĩaheanire position njega ya mũndũ wa mũng'ethanĩro agĩrĩirwo nĩ kũrũgama ha. Na niĩ nĩ njugaga mũndũ ũyũ ararĩ na kura mirioni cia kĩra inya, koguo nake na andũ mareka atĩa? Mamũnyitĩte mbaru. Mamũnyitĩte mbaru kana me thutha wake. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkiriĩtĩi mũndũ wa opposition onake aiguage nĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri, tondũ nĩwe ũramũrĩka thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra, na nĩ ahetwo kinya instrument cia kũruta wĩra nĩ thirikari, nĩ arĩhagwo kana kwĩ maũndũ mathiaga na mbere maroneka mũndũ ũyũ gĩturwa gĩake kĩ hau nĩ kĩega. No ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũrĩa akoretwo akĩaria rĩ, ndarĩ enda referendum. Ũrĩa akoretwo akĩaria ona hĩndĩ ĩrĩa kũratiga rĩu ĩno nĩ ĩragĩũkire ya punguza mizigo, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩno yanyitĩte thing'a mũno ya nĩ tuongerere iturwa twaramie harĩa igũrũ rĩ, nĩ onete atĩrĩrĩ, nĩ niĩ njerekeire ho. In his own opinion, ita mũtongoria, nĩ ndĩrona ndĩna opportunity. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna opportunity nĩguo mũrenda gũcambicũra gĩturwa gĩkĩ kana mahinya ma gĩturwa gĩkĩ, onawe ũkĩenda ũgĩkorwo atĩ ũtigĩtie o hanini ĩ kũringana na ũrĩa oĩ nĩ arona hena opportunity, na tondũ nowe wonekaga aya angĩ matirĩ marakĩ declare mũno, no nĩ onanagia na Ambition ĩyo. Ena ambition ya mũrenda gũcambicũra mahinya ma gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndĩroka gũikarĩra. Ĩyo nĩ hau nĩho referendum ĩrehagĩra thĩna kwĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mwathi. Siasa nĩ gwĩtĩkĩra kana kũrega, na akiuga ũguo nĩ kuonania nĩ araregana na ũhoro ũcio wa referendum. Gwĩciria meciria make nĩ ta makwa. Katiba twĩnayo thĩinĩ wa mĩaka 10, kaĩ tũhana atĩa atĩ nĩ twaspendire mĩaka 20 gũthondeka katiba, tucoke tuke in 10 years nĩ twa decide ti njega, ona ndĩrĩ ĩra implementwo kũrĩa thĩ? Why would we be changing it? Number two, nyamũ ĩno ya punguza mizigo ni very specific na ina maũndũ very very specific, na maũndũ macio nĩ mareka atĩa, mararĩrĩrio, na maũndũ macio rĩ makonania mwerekera wa arĩa mandĩkĩte nĩ atĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere angĩkorwo no ũnyihie iturwa. Which is a noble idea. Ĩpunguze ũtuĩke nĩ ũkũpunguzĩra kĩrĩa Wanjikũ mĩzigo. Na mũng'ethanĩro makona rĩu hĩndĩ ya siasa nĩ yeka atĩa? Nginya. Nĩ ya mahĩngĩca tondũ tuge kaunti-inĩ 24 ciahĩtũkia nyamũ ĩyo in the next 3 months, nĩ yoka parliament, nĩ yahĩtũka parliament, nĩ maregana nayo, referendum ĩrĩa ĩgwĩkwo rĩ, ĩgũkorwo kwarĩria maũndũ macio me hau. You understand? Koguo nĩ mehererio all the other issue iria marenda gwĩka atĩa, kwarĩrĩria, tondũ ũngĩririkana Building Bridges ĩkĩanjio rĩ, yathondekagwo nĩgetha ĩcarie ũrĩa bũrũri ũyũ ũtagakorwo ũkĩrũa, gatagakorwo na kĩ na haro, which means neta kũngĩkwo nĩgetha structures cienjio na kwarĩanga na point 9. Niĩ ndiraciona, we nĩ ũraciona? Ciĩ karatathi-inĩ handũ. Ciĩ karatathi-inĩ handũ. Point icio 9. Okay, nĩ ũrĩ nyonia rĩmwe, nĩ nyonia rĩmwe, na angĩkorwo ndicionete, ngwĩciria Kenya ingĩ maticionete icio rĩ, marĩrĩrie icio. Rĩu o mathire, ngwĩciria ma meciria mao rĩ magĩ coincide na kaũndũ kamwe tu ka referendum, atĩ wacenjia katiba, wongerera iturwa, thĩna nĩ wathira Kenya. I think ĩyo nĩ no ũnjĩtĩkie is very narrow thinking. Tũkorwo nĩ maũndũ maingĩ magĩrĩirwo kwarĩrĩria, na maũndũ macio nĩo BBI yagĩrĩirwo consent namo, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtinda magĩtwĩra maũndũ marekĩte atĩa, hena mokĩte handũ namo. Hena handũ BBI mangĩkinya mendekithia mao, angĩkorwo tondũ tũtiũĩ, for now tũtiramenya mendekithia marĩa megũkorwo makĩrehe, tondũ riboti yao ngwĩciria makarehe mweri wa 10, if I'm not wrong. No nĩ matangathĩte in bits and pieces. Nĩ ndathikĩrĩirie Kenya. Nĩ ndathikĩrĩirie CEO wa BBI ũgwĩtwo Ambassador Karau akĩaria, na ngĩthikĩrĩria chairman wayo ũgwĩtwo Haji. Haji. Haji akiuga hatirĩ handũ marĩ mauga ona mũthenya ona ũmwe maũndũ, hatirĩ, matirĩ maheana bits and pieces icio atĩ riboti akaiga ĩyo nĩ creation ya media. Nonetheless, he handũ mangĩkinya mendekithia mao, angĩkorwo mendekithia mao nĩ magũcenjia katiba rĩ, he handũ mangĩkinya manyitithanie na andũ a Ekuru Aukot? No Ũndũ kũngĩhotekeka? No kũhoteke, no nona ciaca iria irathiĩ na mbere nĩ kweheria tondũ proposal icio iraigua andũ makĩaria rĩ, nĩ andũ me connected na kĩ na BBI ĩyo, nĩ atongoria a ODM nĩo mararia na arĩa angĩ nĩo mararia ũhoro ũcio, which means they know the basics. Ĩno nĩ Kenya, gũtirĩ anga gũtikorwo thiri Kenya, maũndũ mothe nĩ makorwo in public. Na nĩ njũĩ ona niĩ nĩ hũraga andũ a media, tondũ rĩmwe rĩmwe tũheaga matũhũhũ, no rĩu matũhũhũ macio mũtũheaga rĩ, makorwo mena source ĩigana ũna. The thing ĩrĩa ndĩmũhũragĩra niĩ ti gũtũhe matũhũhũ, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩirwo gũtũ guide direction nĩ tũgwĩka atĩa, tondũ no wiki yothe tũkwaria ũhoro wa haro ĩyo, gũgĩkinya Friday tũriganĩrwo kana kwĩ mbeca ciairwo, kana kana kwĩ bara ciakirwo. Next week ningĩ kwagĩa weekend rĩ, tũgĩe na kaũndũ kangĩ nao magũtwĩra, na inyuĩ mũtũtongorie tũthiĩ na mbere nako. Gĩkaba. Wa mbere nĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa media, na mũndũ wa media akĩaria ũhoro rĩ, kwĩragwo harĩa hena gatogo hena mwaki. Hena mwaki. Rĩu mũndũ wa media onaga tene, onaga ndogo mbere ya inyuĩ muonete mwaki, na mũtũhũraga nĩ tondũ wa kuga ũguo. Chairman wa BBI, CEO wa BBI no matwĩre maũndũ maingĩ, but wa maitho tu wa rũthiomi, angĩkorwo mũndũ ũrĩa wothe ũroka ũramũria system ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũ handũ wa ũtũri ũrĩa tũngĩnyitithania Kenya, ũranjũria ũhoro wa ũrĩa tũngĩkorwo na Na system system, ya governance rĩ, mũndũ wa media kwĩragwo atĩrĩrĩ, athomeire mĩthemba mĩingĩ ya communication, koguo no arore direction ĩrĩa ũratake na andĩke rũgano. Koguo mũndũ nĩ atige gũcoka kũhũra media atĩ nĩ ĩrathoma makĩria. Ithuĩ tũthomaga kinya hau hatarĩ handĩke. Na nĩkĩo twandĩkĩtwo. Na nĩkĩo twandĩkĩtwo, na ithuĩ twaguũra twarehe rĩ, mũtwĩre kana nĩ ma kana nĩ maheni. Hau nĩ ha media. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, andũ metagwo COG, Council of Governors, mararĩ igoti-inĩ last week, no maraga he ũndũ ũmwe aramerire. Kaĩ mũtangĩgeria mũikare thĩ mwarĩrĩrie ndeto ĩno? Tondũ what is required, I'm not trying, ti kũra ndĩrorĩra ũhoro, kĩrĩa kĩrabatarania hau rĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Speaker Mũturi na Rusaka maikare thĩ, macoke mete mbũtũ ciao, majority leader, kujeni hapa, ũkai tũcire ta ũrĩa Popu athuragwo, tũkona ndogo, no tũkuona gatogo harĩa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa BBI na nyamũ ĩno ya punguza mizigo rĩ, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩndũ gĩtagwo political will kana political goodwill. Andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũyũ tũrarĩrĩria no ũmwe, Kenya ĩno tũrarĩrĩria nĩ ĩmwe, wetha nĩ BBI kana nĩ punguza mizigo. Ũkai tũcire hamwe ĩ, ĩno already nĩ njĩtĩkĩrĩku kũringana na mũtaratara ũrĩa yagerera kana njĩra ĩrĩa yagerera. Inyuĩ mũtikĩhĩke ĩ, tũgĩcire rĩu tuge atĩrĩrĩ, inyuĩ mũraigaga tuongerere ha igũrũ, ũyũ araiga tũnyihe, tũtigĩũke into a consensus. Angĩkorwo no mũhaka tũthiĩ referendum ta bũrũri rĩ, handũ ha gũteanga time na mbeca rĩ, tũcire kĩndũ kĩmwe. Mr. Mburu, twĩre tuge Ekuru ũka haha na inyuĩ BBI ũkai haha, nũ ũcio ũngĩ ũrarĩ na gake, ũkai tũcire. Angĩkorwo no mũhaka tũthiĩ referendum rĩ, nĩ atĩa tũrathiĩ kwĩra andũ nĩguo tũkorwo na kĩndũ kĩmwe tũrathiĩ kwĩra andũ? Marega marege, metĩkĩra metĩkĩre. No gũtinda tũgĩikanĩria ũyũ ũyũ arenda ũũ, ũyũ arenda ũũ, Kawanjikũ atuĩkire ũ? Ngura nĩ raise point njega mũno ya kana nĩ tũrarĩma ngima nene gũkĩra kanua, tondũ maũndũ marĩa meho kwa ihinda rĩrĩ marĩa magũmĩire bũrũri nĩ maũndũ maingĩ ma tũtirĩ tũretĩkania ũhoro wĩgiĩ budget ya kĩrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩragawĩrwo makaunti mweri tũrorete kuma mweri 24 nĩ tũgakorwo tũgĩka census, ũtari wa andũ nĩ ũrarĩa mbeca we kamanjĩka kega na ici ĩno twĩna gĩthurano thĩinĩ wa mwaka ũngĩ ũmwe na nuthu ũguo, mĩaka 2 na nuthu ũguo nĩ tũgũkorwo twĩna gĩthurano. Maũndũ maya mothe mwathirĩ, ningĩ twanjĩrĩrie campaign, na campaign ici no nginya cithiĩ kĩndũ ta mwaka mũgima kamũira tũthiĩte gwĩka referendum ĩno tũratinda tũkĩarĩrĩria ũhoro waguo. Wanjikũ nĩ arateithĩka, nĩ egũteithĩka kumana na motungata ma thirikari. Thirikari ĩno, ithuĩ twĩ ta Kenya nĩ tũrarũma ngima nene gũkĩra kanua. Tũtũire tũrũmĩte ngima ĩyo kuma 1963, tondũ na njokere o rĩngĩ, andũ arĩa mathire manjirie kũrũa haro rĩ, marũaga mũno nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao tondũ nĩ matunywo ma. No hĩndĩ ĩrĩa haro yokire ĩgĩtuĩka nĩ national rĩ, direction ĩgĩcenjia, ti mĩgũnda tu. Tũkĩanjia kũrũa nĩgetha rĩrĩ andũ aitũ, tondũ nĩ tũrarora andũ arĩa angĩ na kũrĩa rĩ, andũ aitũ tũmenye mathome, andũ aitũ makorwo na ũgima wa mwĩrĩ, andũ aitũ makorwo na ũkĩa tũũnine na kĩ kĩngĩ. Na Poverty, ignorance and disease. Macio nĩmo maũndũ Acio nĩ matatũ. Macio matatũ na no ndagweta nĩmo marĩ harĩa top. No rĩu kuma twaingĩra, twaheo wĩyathi rĩ, thirikari tũtũire twĩkaga atĩa ciaca-inĩ? Tũkĩrũgaga ngima nyingĩ, tũkariganĩrwo maũndũ marĩa basic marĩa meho, atĩ ũmũthĩ ũkĩa ũrĩa wĩ Kenya noguo warĩ kuo 1963 in terms of percentages. Ici ingĩ nĩ ndeto ĩ, tondũ wathiĩ physically on the ground nĩ ũrona ũrĩa kũhana. Ndikana nĩwonete kabica keho kara spread cia ciana ndwaru mũno nĩ kwaga irio na gũkũ Baringo. Ũgakora mũndũ ũcio, senator ũcio Malcolm, mararĩrĩria ũhoro wa katiba na kwao kũrĩa andũ marakua nĩ kwaga irio, ũrĩa ũngĩ kwao gũtirĩ na thibitarĩ cia kũigana, which means is true ũguo Ngura aroiga, we have beaten too much. Tũngĩ concentrate na kũhũrana na maũndũ macio matatũ, ona gĩtĩ gĩkĩ gĩa president tũtingĩrũĩra, tondũ andũ othe ũtonga ũngĩingĩha, mũndũ othe agakoragwo nĩ ena handũ angĩroka wĩra, hena handũ angĩka maũndũ make. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda angĩenda gũtuĩka kĩ gavana wa Nairobi. Rĩu tũrenda gũtuĩka ithuothe tuĩke gavana wa Nairobi tondũ tũramenya wakinya hau nĩ ũgĩka atĩa, nĩ ũkũruma kanyamũ nĩgetha nao andũ anyu meke atĩa, moke magĩe. Koguo I agree, we are biting too much. Kũringana na niĩ rĩ, nĩma nĩ tũreka maũndũ na tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no gatiba ĩrĩa twĩnayo rĩ, nĩ ĩtwohete, tondũ ta rĩu rĩ, mũtaratara ũyũ woka wa punguza mizigo nĩ watho. Koguo tũkĩendaga na tũtiende, no mũhaka ũrũmĩrĩre kĩ njĩra ĩyo. Koguo nĩ ithuĩ twĩyohete na gatiba kau. Na rĩu tũngĩkinyanĩra, na nĩkĩo nyanjĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, wetha mbunge ya kĩbũrũri nĩ ĩgwĩtĩkĩra kana carĩ, no mũhaka nyamũ ĩyo ĩgakinya kwao. Koguo kĩrĩa marĩ marĩrĩrie mũthenya ũcio matikarĩrĩria, nĩkĩ makarĩrĩria? Nĩ punguza mizigo, na no mamĩrũnde kana magĩtĩkĩre. Ũguo nĩ kuga ũguo Ngura araiga nĩ ũhoro wa ma, nĩ tũrateanga resources nyingĩ na nĩ tũreka maũndũ maingĩ, no tũrahũthĩra wa watho nĩguo ũratũma, nĩguo tũtwarithĩtie njĩra ĩrĩkũ ĩyo ĩ, tondũ nĩguo wĩtĩkĩrĩte. Angĩkorwo kwĩna referendum rĩ, mũndũ agĩkinyĩrĩria nyamũ twĩtaga threshold rĩ, kana akinyanĩrie gĩkĩro kĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka. No ũguo araiga nĩ ũhoro wa ma. Ta rĩu ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri atũrĩte ahũthĩrĩte kiugo kĩmwe, kaĩ tũtangĩkira ĩ, twambe tũrute wĩra, tondũ rĩu twakorererwo nĩ iũndũ ici ĩ, tondũ no ciũke. Rĩu ũmenye ningĩ o wĩra ũrĩa tũngĩaruta tũtikũhota kũũruta resources, tondũ meciria mothe, focus yothe ĩgũthiĩ nĩ tũthiĩ referendum, na ũkĩendaga na ũtekwenda, ona ũngĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra mwega mũno wa thirikari, ũrĩkora wĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩ wa referendum. Koguo korwo no kũhoteke rĩ, arĩa tũrĩ wĩra-inĩ nĩ tũrute wĩra kwa ihinda rĩrĩ ona thĩinĩ wa thirikari, tũtanahobanĩrio nĩ iũndũ icio, tondũ nĩ ndĩrona siasa igĩũka na ihenya. Na no ũgũteithia Wanjikũ, tondũ harĩa tũkĩanjĩrĩria njugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa matwĩrire katiba ĩno no njega rĩ, arĩa matwĩrire magĩthiũrũrũka tũkiuga Kibaki na baba mathomete nyamũ ĩno rĩ, sisi tuko sawa. Na rĩu rĩ, andũ arĩa nao manyitire mbaru ũhoro ũcio wothe rĩ, no maroka ningĩ magatwĩra atĩrĩrĩ, harĩa taugaga 20% rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcenjia handũ harĩa. No ũcio kuma na njĩra mwathi oke athathaũre maũndũ marĩa, tondũ nĩke ngwĩre na tũrĩ athomu haha, no nĩ ũgũthoma nyamũ ĩno ya punguza mzigo, ũkamĩthoma onawe ũguo, ũkamba kũhũrĩra wakiri thimũ, ũkamũria haha harauga atĩa, haha harauga atĩa, haha harauga atĩa. Tũgĩũka haha ningĩ tũga complain ũhoro wa mawakiri macio, because the law clearly, the constitution clearly says, na mũndũ aranyita mwena wake. No ũcio kuma na njĩra athomithie Wanjikũ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa punguza mzigo ĩno, nĩgetha amanyite wega, akorwo agĩtua itua kumanagia na direction ya ũmenyo. Unfortunately, mũgĩkũyũ nĩ oigire ũti wanyu ũkoima na njĩra, and is a fact. Ithuĩ no ithuĩ tũkwenda gwĩka atĩa, gwĩka atĩ gũcenjia. Na nĩ moguo oiga rĩu, wakorwo nĩ my mother na atumia arĩa angĩ na athuri arĩa angĩ nĩ maratwetera ithuĩ tũratuĩka tũroneka twĩ na ũmenyo tũmateithie. Ihinda rĩrĩ ngwĩciria nĩrĩo kũrĩ gĩkurubu kĩa andũ a Kenya gĩkoragwo gĩtagwo middle class. No nguo nĩ andũ arĩa ethĩ na nĩ athomu, between the age of 30 to 50, na mena maũndũ mareka, no aingĩ ao makoragwo ma ignorant na maũndũ marĩa marekĩka gĩcia, tondũ they are very busy kũ build their estates. Acio nĩo mangĩteithia. Ũcio nĩwe ũngiumana, ũcio nĩwe mũndũ wa kuma na njĩra, tondũ aingĩ itũ tũngĩanjia gũthathaũrwo nĩ maũndũ maya rĩ, twanjie gũkorwo na interest na bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha twanjie gwĩciria na tũkahotaga gũthoma, nĩgetha tũteithie everybody else gwĩciria. Rĩu ũrĩa twekire, twatigĩire mũndũ wa siasa nĩwe wĩraga andũ ũrĩa magwĩka. Andũ matũraga metereire ũcio mũnyinyi wa mũnene, mũnene wa mũng'ethanĩro, MP na arĩa angĩ moke, na nĩkĩo ũrona ta rĩu wonire hĩndĩ ĩmwe Murang'a, mũndũ ũmwe wa Kieleweke akĩingatwo, the following weekend magĩkaribishwo, tondũ Wanjikũ harĩa ndarĩ na kĩ, ndarĩ na mũndũ wa kũmũ advise properly, nĩgetha ahote gũkorwo agĩciria meciria ma matukũ macio magũka. Is a complex thing. No my appeal nĩ andũ arĩa mena ũmenyo, twanjie kũikia kũmenya atĩ twĩna responsibility bũrũri-inĩ ũyũ wa gũteithia andũ aitũ kũ understand maũndũ. Otherwise tũgũtwarwo gĩterenge gĩkĩ na gĩkamandio kana ũramũthikĩrĩria aroiga nyamũ ĩyo, tondũ nĩ ĩratwarirwo county assembly, county assembly 24 ingĩhĩtũkia, mupende msipende, No. referendum nĩ ĩgũthio. Rĩu ona ũguo njuga ndĩgwĩkwo rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomire ndĩrauga oops. Twathikĩrĩria teti ĩyo nĩ tuora, tondũ mwamba ngoma huvuta kwake, mũndũ athiaga mwena ũrĩa gũteithĩka. Nũ ũgũteithĩrĩria Wanjikũ kũmenya nĩkĩ kĩracenjio thĩinĩ wa katiba ĩno na nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgeretwo? Nyambe niunge mkono kana ni support my brother Mwathi atĩ he andũ metagwo middle class, na niĩ njugaga nĩo thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ they are very busy ĩna gwaka mĩtũrĩre yao. They don't care bũrũri ũrathiĩ atĩa, na nĩ sorry nĩ kuga ũguo, no nĩguo gũkoragwo kũhana. Andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ ateti kũ effect some changes through hooliganism, gũbanga maũndũ maya mangĩ, nĩ arĩa matarĩ na kanyamũ. Aya makoragwo me busy magĩaka bũrũri. Ona ũngĩarorire hĩndĩ ĩno twakirita bara rĩ, makoragwo mawĩra-inĩ mao. Aya methi na ateti rĩ, nĩo mareka maũndũ maya mothe. No njuge atĩrĩrĩ, harĩ andũ metagwo nyũmba cia mohoro kana media, mangĩtĩkĩra kwaria na mũgambo ũmwe, no mathomithie mami witũ na no mathomithie sister yakwa kana brother yakwa, na no mangĩokoa andũ kũmera atĩ gatiba ĩno ĩraiga ũũ na gatiba ĩno ĩraiga ũũ, kana rĩendekithia rĩa Ekuru Aukot rĩraiga ũũ kana rĩraiga ũũ. No njuge atĩrĩrĩ, haha niĩ ũngĩrora nyamũ ĩyo ũrĩa ĩhana. Ĩ ũrore wholesome rĩ nyamũ ĩyo ĩhana atĩa, no ĩteithie mũno bũrũri, no mũteti ndangĩmĩtĩkĩra ũguo ĩhana, na ĩkũrega kũmĩtĩkĩra nĩ tondũ wa kĩ? Hĩndĩ ciothe bũrũri wa Kenya ũngĩkahutia mũhaka wakwa wa Gatanga, ũnjĩre twahota kũnyitithanio na Kandara kana nyitithanio na Gatũndũ North, ĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, he handũ tũkũreha na igũrũ. Koguo hau nĩho hekũrehe thĩna. Hĩndĩ ciothe tũngĩkaigua rĩtwa mũhaka nĩ tũrũgaga igũrũ, tũngĩkaigua rĩtwa mbeca nĩ cikũnyiha no mũhaka tũrũge igũrũ. Koguo mũndũ ũrĩa ũgũteithia mũkenya nĩ IEBC ĩna wĩra mũnene mũno wa kĩndũ gĩtagwo civic education. Mũndũ ũyũ arauga atĩa, na no ekire ũguo kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Yes. Point ya mũthia nĩgetha tũrĩkie. Point ya mũthia nĩ kuga Wanjikũ tũkĩre tũthiĩ wĩra na tũikare ũguo twa appeal kwĩ middle class, twanjie gwĩciria ũrĩa tũkwanjia kũ influence maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha tũteithie maitũ na andũ arĩa angĩ me gĩcagi, nĩgetha mahote gwĩka atĩa, gũtaũkwo nĩ maũndũ na mahote gwĩciria in a positive way. Ũndũ ũcio wa referendum ĩyo ya Okoth Aukulo nĩ ĩroneka Ekuru Aukot. Aukulo Aukot nĩ ĩroneka nĩwe ĩrahana tegwĩka atĩa, tegũcui bũrũri angĩkorwo makaunti makũmĩtĩkĩra. Tũikare twĩroreire hau. Tũrĩkĩrie Gĩkama. Nĩ njuge tũkĩendaga na tũtekwenda rĩ, ũteti no mũhaka ũgatũkora bũrũri-inĩ. No ta a Kenya, ta Wanjikũ a Kenya, reke mũndũ ndakarege kũroka kĩaro-inĩ gĩake, tondũ ũteti nĩ ũrathiĩ na mbere, tondũ he gatiba karacenjio. Nĩ twakei bũrũri na makĩria tũthiĩ tũkamathe nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre itũ. Ũteti wĩkuo, atongoria no mũhaka magucie mũrengeti mwena wa kwao, koguo tũtikarore mũno nĩ maũndũ marĩkũ, no wega kũmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũcio, nĩguo tũtigagĩikarage ndĩraiguire, tũtikaige ng'ania witũ nĩ athomete, rekei tũkamenya bũrũri ũregariũra atĩa. Ndacokia ngatho mbũrũ nĩ mweke ũcio, na Ngai akĩrathime Kameme TV, tũcemanie kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria, tũmenye naguo wonjoria bũrũri-inĩ ũregariũra atĩa. Asante sana, thank you mũno Mwathi, asante na thank you Gĩkama. Tũtirĩkĩtie ũgwĩtaga hi na hi.